Makuĩte mũtu, thaburia na ibandĩko iria ikuonanagia thogora mwerũ wa mũtu, Akenya arĩa mekũnyitanĩire na gĩkundi kĩa Uhuruto Tano Tena nĩ marũrũnganire kinyagia thome wa wabici ya mũtongoria wa bũrũri makĩgathĩrĩria kũgũa gwa thogora wa mũtu na oho mambĩka kũhagĩra ngima ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia ngatho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Thutha wa ngima kũhĩa, ihinda rĩa ngayano rĩakinya, no mũndũ wa mbere kũmĩrũma no nginyagia angiumire wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri na thutha ũcio arĩa angĩ megĩra na kenyũ o mũndũ na hau magĩa na mayũ ma gũthoma marũa marĩa mekũreheire mũtongoria wa bũrũri. Dear Mr. President, we as Kenyan voters just want to take this to take the time to thank you for everything you have done for this country so far. Akĩaria hĩndĩ ĩyo, Joseph Irũngũ kuma wabici ya mũtongoria wa bũrũri augĩte atĩ wĩigĩrĩrĩki wao ũrarĩ gũtigĩrĩra kĩrĩro kĩa Akenya nĩ gĩathikĩrĩrio kũrĩa acokeirie Akenya aya ngatho nĩ ũndũ wa kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. Mũtu nĩ ũthiĩte kona ciothe cia bũrũri ũyũ tondũ twĩna riboti ciothe kuma kũrĩ deputy county commissioners. Atongoria a gĩkundi kĩrĩa gĩgũtabanĩtie mũrũrũngano ũyũ onao matinaga wa kuga. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa obici ĩno ya president, nĩ tondũ rĩrĩa tũkire haha nĩ matwamũkĩra wega na twarĩanĩra nao ngima. Haja yetu ni chakula ndani ya tumbo. Nĩ mũthenya ũmwe thutha wa rĩanĩrĩra rĩa kũgũithio gwa thogora wa mũtu nginyagia ciringi 90, ũndũ ũrĩa ũretereirwo nĩ makiri ma Akenya arĩa meyumĩririe mũthenya wa ũmũthĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Uhuruto Tena gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ tondũ wa kũgũithia thogora wa mũtu. Mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makĩruga ngima na kũgayana na amwe a aruti wĩra thĩinĩ wa wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.